ni wale wachaguliwa. Maneno ya kuja kusema milima ama maponde tulikuwa tumesahau. Alikuwa anaturudisha mawazo nyuma, na hiyo kitu tunataka tuweke kaburi la sahau. Maneno ya kuchukua Kindiki, hii ni mchezo wa paka na panya. Huyu Kindiki ndiye alikuwa mbaya wakati ule watoto wetu wakiuliwa. Leo Kindiki amekuwa mzuri, anaweza kuwa vice president. Ni mchezo ama si mchezo? Mimi sijafurahia na wananchi. Watu wanakuwa adapted, mauaji ya watu, na pia maisha ya watu wakuwa kwa chani. Sasa kuweka Ngedikera ndagakuga taisangaria giukatheine kwarora uthio wakwa no tambura ikarathe angiukageteine kiuria muthoni kayogorokaga tondo oro yutira ui tiga kwirigithia ta mundu toi ona warigwo no ngukwira na ningithire ndaguruka ndirenda tuthie nawe uinuke kwanyu mucii Odiga no kuote kodiga na jira yoke no ngoga oha meri ngone tori oha to meri ngone tori oha kamori ngone tori Dio muoto que de nanaia ya toge kinya maragora Sokinya keshiria keria koiza Kisoka ngeono guanoto Gariano ngamato kiumania Kegario lenge kumulaida Mudoni shoka de kanoderioka Akira ngake chokeria Ono guoneka no watu Nienderenda tumie nawe Tuinuke kwanyu moshi Uondiga no kuote kundiga haha Okia no goga, oha meri ngone togoli, oha meri ngone togoli, oha to meri ngone togoli, oha ke mori ngone togoli, oha ka mori ngone togoli. So diria ogu atoge de nanagia. Toge pinya maragoa Tokinya keshiria keria kohila Kisoka ngeono guanato Kaliano ngamato kiumania Kegario lenge kumulaida Udoni shoka de kanoderioka Akere ngake chokeria Ono guareka no adu Ndirenda todia nawe Uinuka kwanyu mushie Uodiga Uote kodiga haha Najira, yoke no goba, oha meri ngone togoli, oha meri ngone togoli. Ikikutazama moyo wayoyo impenzi tangoro na kuyaza ikikutazama moyo wayoyo impenzi tangoro na kuyaza wena leo tuko chini yeme ya matope Usiwasikize matapeli, kesho tuna gari, mimi nasaka mali,
twende kwenye mashambani, ikaripe bahari, tuishi kwa amani, ikikutazama oyo wayo oyo ma, ipenzi tangoro na kuyanza, ikikutazama oyo wayo oyo ma, ipenzi tangoro na kuyanza, kweli toto si toto ya macho ya mtoto, ipe busu my sweetie, nimekumisi netumone kasisi au disi kwa ofisi, tuwaringie mafisi na kuyanza, ikikutaja moyo wayoyo ma, ipenzi tangoro na kuyanza, ikikutazama moyo wayoyo ma, ipenzi tangoro kuyanza. Nilikuwa na mtu baba, tulipendana kama nyama choma, bahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 5 kule Japani, kusomea udaktari, sera wangu wewe. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 5 kule Japani, kusomea udaktari, sera wangu wewe. Nilimpenda Stella jameni, ajitolea kwa roho moja, ikauza shamba langu sababu yake, ikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake, ikauza gari yangu sababu yake, uliyapate na uliyatenge, pesa zingine za matumizi ulishapanie. Nilipenda Stella jameni, ajitolea kwa roho moja, ikauza shamba langu sababu yake, ikauza gari yangu sababu yake, ikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake, uliyapate na uliyatenge, pesa zingine za matumizi ulishapanie. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992. Hiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Tulikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Tulikuwa na Waziri Kirinda uwanja wa ndege, tulikuwa na Mjomba Irago uwanja wa ndege, tulikuwa na Adugu Kolo pamoja na bibi na watoto wake. Sera wangu wewe. Kabla ndege ilivyotua, tuliona vituko. Stella alishuka amebeba tunzo mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi Utine Mjapani. Nilishangaa ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nilitamani nilie kita-ita, lakini sikijui. Nilitamani nilie Kihindi, lakini sikijui. Nilitamani nilie Kiuganda, lakini sikijui.
ikanibidi nilie Mikikuyu, lugha ya baba na mama wajepotea. Stella, I love you Stella mama. Stella, I love you Stella mama. Ini kunijenga jenga hivyo Stella, kama mpira uwanjani. Ini kunijenga jenga hivyo Stella, kama mpira uwanjani. Yekwenda teta nyama yako mia, Stella gendo wako. Yekwenda teta nyama na kachumbali, Stella gendo wako. Come back, Stella. I still need you, baby. Come back, Stella. I still need you, baby. Come back, Stella. I still need you, baby. Stella,
no vito morata media tu che ito duere ano ayarona de noi matete meti minge e tosia itinya ngasuiti ofinga matona baba veneva janta yakwa ufaharua kwa mwendo kene mwege wagathagu ikeno ciakwa no wiki iwe niwe janta yakwa ufaharua kwa mwendo asiangene mwege wagathagu ikeno ciakwa no wiki sitani ndio ikene kikoro yaku ati niwe no muyurireru na ningene oyo niye ngokuite niwe muri wakwa itimo wano yo wito nokinya othukagie agatahia nĩguo gatingiara tugakenate atwarĩkia rũgendo tũrere ciana citũcigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya monathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tugakenate atwarĩkia rũgendo tũrere ciana citũcigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya monathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ kona thina yegwetanga njatanie no ngengai ngora koro ya kumanya au saitani nyakaigirira akamunya wendo witu na rifarimu oyoga hari ikiwa kwendete tugakenate atwarikia rugendo turere ciana citucigane tuture thina nginya mĩaka ya monathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ Meteisera yekongura nilio kumenya wendo yo wito mandukenagia tothe na meno mavethera kerei ivendo mwema na ina myokarang'ana tawakamande mari na siro tugakenate atwarikia rugendo turere ciana citucigane tuture thina nginya mĩaka ya monathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ kuroranga kona no wenda ciarirwo no wiki ngoma ndemenyaga na ndangithura kona ngetekonia tondu ni mweni guthekerera kuria kuraya kuu no kuonekaga o agithukia wira wa Ngai tugakenate atwarikia rugendo turere ciana citucigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya monathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Mina Mombasa ya inene inana angelera ngongoto andi no ya wendo uto mina Mombasa ya inene inana angelera ngongoto andi no ya wendo Melini ongithie aya samina ndindore yetereire ngumutu awakinya Mombasa ira melini ongithie aya samina ndindore yetereire ngumutu Kiriondo moru baby
tũbangĩte oiki nawe betena netio gacitiga otambũtine Mombasa gũtirĩ ũndũ mũrundari tũbangĩte oiki nawe betena netio gacitiga otambũtine Mombasa Mina Mombasa, ya inene, kere vengo ngozoe, andi no ya veno. Puto mina Mombasa, ya inene, kere vengo ngozoe, andi no ya veno. Mami sana amasemani amagakisa nane veno ni muyo kore vitima na norerwa mbata kegunyo wanyingelire yegunyo yakwa atopoge kiakururuka betanga misi sina bani garavure dia oka ayo leli yelilele yongo zuzangere otakana betanga misi sina bani garavure dia oka yeyo tomaga yewa whatever ingigwane wa 25 miaka kemao wendoyo waku niguthomera kaire tukana ni tarada wanyingirire ukenyingera mwiri nginya hakirine ugetharia memore ya mutwe ngiriganirwo ni uria ndoi yeyo tumaga yage kuinuka gũkĩndiki goko gwaku gĩtanga misi sina mbani ngaravure ndia oka aiyũrĩri yelilele yongo thũthangĩre otakana gĩtanga misi sina mbani ngaravure ndia oka yeyo tumaga yewa whatever ĩkĩgwane wa 25 de oragia kaire tuyo que boca e kwaea de tuona ya no naike onire nona ore nare umbatare agu onoke tokera nomewa musiewe na ukwakari sitingo boga ye kongenge ya sikoga wa peria gutanga misi sina bani ngaramure dia oka ai yelilele yongo dhuzangiri otakana gĩtanga misi sina mbawani ngaravure ndia ndiki eyo tumaga yewa whatever ingigwane wa 25 kebao ena tonone oewe kaire tu maitho marometi mairanga erenge ngurie ikia mũhuko ũyũ waka wangwĩte ngũmathagĩra ũrĩ mũhuko we nowe misi na mbani ĩyo tũmaga ienderirĩrie moyo gĩtanga misi sina mbawani ngaravure ndia oka
yoleli yelilele yongo dudagiri otakana Kutanga misti sinabawa ni Garamura ni aoka Ewa tomaga Ewa fotava Ega iwadewa atwadi Kanyumaine kanudiro musiwale ando kanoine katagateine kairema kuduko wale na mulanga mutangere meka itwasiale toto ya tato ni dale wange hikana aliyama ito magethie kulemia nawe acia ni malemea koine tiga ngoko umose nidagie tugodu dakini ameapa mugwanja nitwacoka ndirie ndundu na aciari na nĩ maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru na ndigetha tũkĩrore kana nĩ tũkeguna ndarĩkia gũthoma na thĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo na nĩgetha nĩthie aciari akwa mũgithi ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ nĩndaigĩte ndũgũ na mũirĩtu nĩatũmire njũre mũciĩ maisha mamamasa ona marũa niĩ nditũmaga ona kĩng'o twarandire ngĩtũmĩra maitũ githĩ mũrĩo ndĩhĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora githĩ wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona ndate aciari ake nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira anota mũri ũrĩa warĩte ona maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigoro rĩu nĩndainũka kũrĩa ũreka ndũkarore mũno ndiamũgũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra ũnũkaya mwenda ũngeite ũrĩ mangĩkwĩra nĩũreka wega gĩkũrĩa ũreka ndũkarore mũno ndiamũgũtirĩ ũngĩkuonia gacĩra ũnũkaya mwenda ũngeite ũrĩ mangĩkwĩra nĩũreka wega warũbũkwĩrire warũiti nĩtũthiĩ tũkarũmia tumia itũ warũiti agĩthiĩ kũramũka warũbũkũ waũrage ndarama warũbũkwĩrire warũiti nĩtũthiĩ tũkarũmia tumia itũ warũiti agĩthiĩ kũramũka warũbũkũ waũrage ndarama
Ono kaya mwendo keite Kore mange kuira ndiurenga wenga Kikore orenga nduka nore mundo Ya mugotiri oke kwani ya gasira Ono kaya mwendo keite Kore mange kuira ndiurenga wenga Ugioyenga utpeka mukiri Ugamatithio noge tuoku Ugioyenga nikio tueka maria Ando makaiga atewe musana Ugioyenga utpeka mukiri Ando maliunga atewe kerimo Ugioyenga nikio tueka maria Ando makaiga atewe musana Ikore oreka ando karole mundo Yamugotiri oke kwani ya gasera Ono kaya mweno keite Kore mange kuira ndiureka wenga Ikore oreka ando karole mundo Yamugotiri oke kwani ya gasera Ono kaya mweno keite Kore mange kuira ndiureka wenga Ugetemwa kogoro kogwele Ugamatithio noge tuokuga Oamnyua magego na thiare Kuma muthenya ucio gatuoke nguru Ungetemwa kogoro kogwele Ugamatithio noge tuogathua Ungemunyua magego na thiare Kuma muthenya ucio gatuoke nguru Ikore oreka ndukarore muno Nyamugotiri oke kwani agatira Ono kaya mwendo keite Kure mange kuira niureka wenga Ugehika wonio thina ure Ugamatithio noge tugicokio Aomĩrĩria makobi na mateke Andũ makaiga atĩ wĩ kĩrimũ Ũngĩhika wonio thĩna ure Ugamatithio noge tio gĩcokio Aomĩrĩria makobi na mateke Andũ makaiga atĩ wĩ kĩrimũ Gĩkore oreka andũ karore mũndũ Nyamugotiri ũngĩkwonia gacĩra Ũnoke ya mwĩndo keite Kũrĩ mangĩkwĩra gĩka mwendo harusi Ando makwendete Ungethie na njĩra harusi Mena ngoma kone Nawe mwendo harusi Ando makwendete Ungethie na njĩra harusi Mena ngoma kone Jato tuko nagwa uthio waku ekaga teimbere arusine wagegona maitho maku otajato tuko nagwa uthio waku ekaga teimbere arusine Ona wainuka mesiria na iroto ciake itikire kokome warekia kumona ona wainuka mesiria na iroto ciake itikire kokome yetwatigana na merusi utiare rompena mwana enilio ninge mwana no githio ketiga ito atigana na veruse utiare romena mwana enilio ninge mwana no githio ketiga yeni kia
Inyotho na mondo Reka ite mwere no mujigere liwake ganyo Yeniki angi Inyotho na mondo Reka ite mwere no mujigere liwake ganyo Nikimuke maore Kwe mawena mainge Nekole wawaru Aratagoana wakwendi amboga Nikimuke maore Wito kwe mawena mainge Nekole wawaru Aratagoana wakwendi amboga Ine nyige Mene nyinge, oko mane nyinge, mamoga ndore kendo kya. Karati nyinge, mene nyinge, namisi nyinge, oko mane ndore kendo kya. Kenya
no na kunu twitenda inge dora tora rani ngugire oro otigano muru dari no ke we no ke wa nira ke kanjua bayu
With
narubasa awazuria matuko maya gotirio rethigiaga igira omane ojei utukuru na kara que gatio soro inya cia twengire pararu kadikana Coca-Cola awana que matuko maya otirio le oyoro ajora oyaro ajora de caraíco Twiditi narubasa na ile tua matuko maya otini ukoma kwa jina kerere ke aone ojei adikana Coca-Cola Combine foi aibu neondo akoko ya rusine twiditi narubasa awa igwa mwana wa kirendi nemo waru twiliti yodo akoko maya rusine twiliti narubasa ito musi magererezwa sivo wanatoni kariuki Paneanga izato Kayukyo ne odi Yegwade kamaro ani Palera mami Temoria getomi Yangorugera Temoria getomi Kiango atera Terezi anayayay Yegwa malavu Kawara mwalimu Neoka muno Slow down teacher You are coming too Itorekera thine kweta mwarimu atwakinya wangu onania ndari ndeto icio nĩ kwario ĩnĩ athuri atatũ abathiĩ ngarĩme iganena ngĩo kahora mwarimu nĩ woka mũno slow down teacher you have come too much kĩgeranio gĩoka njĩraga atĩ gĩa gwĩthikĩra nĩwe mũtemi turajiva yoka nĩ ngarora nakũ mũtemi wa thano iwathemithũ kahora mwarimu nĩ woka mũno slow down teacher you have come too much kĩgeranio kĩima mũceneneko ndaria mwarimu ĩyo namba ĩmwe mũndũ ũrĩ na mũkaya kĩnanio ndari arĩa matarĩ marore na ngũ kahora mwarimu nĩ woka mũno slow down teacher you have come to
niguo no withu tule na muthigi kuma muthenda gutua mutumia na niguo no ngenenda imera kiharo kuma muthenda gutua mutumia pamburi na niguo no ngenenda imera kiharo ciro ona ndemugie kiwe wakwa weciro tondu ni unyendete na nie ngakwenda ni nginyu tuikaranie wonage wingwa kwa nyumba nie ngakena amuthenda gutua mutumia pamuri na ndiko no ngenenda imera kiharo kuma muthenda gutua mutumia pamuri na ndiko no ngenenda imera kiharo cio ona ndemugie kiwe wakwa weciro ni unyendete na ningwenda